Tuliambia chuma imechoka, wamekataa, wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji gũkũ Nairobi mũthenya wa ira ĩrarĩ ya kuonania atĩ mwaho wa Azimio nĩ werũhĩtio o rĩngĩ mũng'ethanĩro waguo kũrĩ thirikari, na nĩ gũkũ Raila aranĩrĩire o rĩngĩ atĩ mĩrũrũngano ya gũcokereria nĩguo gũtindĩka thirikari ĩrorekere watho wa kĩgĩna ũrĩa kũringana na Azimio ũrĩ na magoti marahinyĩrĩria a Kenya. You must tell Ruto in no uncertain terms that he has stolen enough for the owners to notice. Mũcemanio wa ira wa Kamukunji ũrakinyirie maita matanyihiire matatũ marĩa Azimio yacemanĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ na kwanĩrĩra mĩrũrũngano kuma President William Ruto we matamu ma wathani na gwĩcokera gwa kaũndũ gaka gũtigĩte athomi a maũndũ ma kĩũteti magĩciria atĩ ũrĩa Raila arabanga ndama ciake akĩng'ethanĩra na wathani wa Ruto nĩ arahithũria kandi ciake mũno, ũndũ atĩ ona thirikari ndĩrakorwo na ihinda iritũ ĩgĩtharũrania gĩũthi gĩake. Azimio they just maratuika uria tumoi andu a maheni, andu a mislead the public, tondu marari party ya process ino yothe. Thirikari ya President Ruto ni menyete Raila Odinga kiria arenda no tuikare thi maundu maria arenda tumuhingirie niguo twikete kuguo ona guthie bara ndathie bara ni kwenda andu mangitutiga turute witu nao marute wao ni wa kuhuyuka muthenya mugima na ithuĩ matutigire wĩra. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa Raila aranĩrĩire mũthenya wa ira nĩ kũria Kenya mang'athĩrie kũrĩha magoti. Rĩrĩ arĩ rita rĩa kerĩ Raila aroria Kenya kũng'athĩria motungata kana kambuni citiganĩte hĩndĩ ya wathani wa Ruto. Na ona thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 Raila nĩ ahũthĩrire gacĩra gaka arĩ njĩra ya kũng'ethera thirikari na kana nĩ gakũgĩa na umithio o wothe nĩ kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria. Let us deny Ruto the fuel tax by limiting consumption of petrol and diesel. Maũndũ macio nĩ maritũ mũno kũhingia, ona thĩna mũnene mũno waguo ti atĩ matingĩkĩka, no mekĩke. No kĩũria kĩnene nĩ atĩ mũtuĩri twĩke maũndũ maya rĩ we ũkire na ngari ta 40 ciarĩte raini waga kũrĩha magoti ndũgakorwo ũrio atĩ Raila augire niwe mwene kĩũmbe mwe mũndũ kĩũmbe ũkũrio. Mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa Azimio yanjĩrĩirie na hinya mũingĩ ũrĩa waumanĩte na ithabu rĩnene rĩa ambunge ayo, Raila aronekana gũthiĩ agĩteaga hinya ũyũ makĩria thutha wa thogothogo iria cigũmĩire kĩama kĩa Jubilee na gũcũngĩrĩria aingĩ a ambunge arĩa mathurirwo na Jubilee gwĩkuruhania na thirikari, na ona ambunge cia maingĩ na arĩa mathurirwo marĩ andũ kĩũmbe makoretwo makĩrutithania wĩra na thirikari, na rĩu ambunge arĩa matigarĩte Azimio makahatĩrĩrio nĩ a Kenya Kwanza ndereti-inĩ ciothe. Handũ ha moke bunge nĩguo maikie kura marege kĩrĩa matarenda nĩ matiarĩ kuo. Tiri change angĩhota gwĩka akĩhũthĩra bunge tondũ ndarĩ na numbers. Wakerĩ nĩ atĩ andũ aya nĩ magĩte kũmũigua. Mothe kenda wa 10 nĩ kĩũria gĩa kana Raila nĩ thirikari arang'ethanĩra nayo kana nĩ karataga mwaka wa 2027 ararĩra. Kĩrĩa kĩngĩtũma tũmenye Raila Odinga ũrĩa arenda wega rĩ, bipartisan talks ici tondũ nĩ irĩgĩthira itigũtũra ciaragio rĩ, na kĩhumo gĩacio no tũkuona rĩ, after that harĩa marĩkinya na maiguane rĩ, hau niho tũkũhota gũtell kana Raila Odinga maũndũ mareka rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ ndamararĩra ya 2027 kana rĩngĩ nĩ ũndũ talks nĩ ciagĩthira na ũrĩa wothe arendaga rĩngĩ nĩ akĩiganĩra na akiuge tondũ ndaiganĩra rĩngĩ niĩ nĩ gũgĩka ngwĩka atĩ ngũgĩthiĩ kũhurũka.